Nidakwiria murata na muthikiriria wa Rwiga rwa Mana mwathani agocwo ni kahinda kangi ona kamweke kangi Ngai atuhe nigetha tuthie na mbere kumaniriria na gwikira na hinya kuhitukira kiugo giake. Umuthi ni gutiriha turatiriha maundu maria tukoretwo tukiruta kiuma kiu giothe na tukoretwo tukigeria kuyuria atiriri niki gitumaga Ngai atware ciana ciake weru-ini. Ngai endete weru-ini niki tondu wathoma maandiko ukaigua mundu ni agia hatikaini ni ahitukira maundu maritu kinya Ngai agakionekana tari Ngai wendete weru muno. Niki gitumaga Ngai ende gutwara ciana ciake weru-ini. Oro ucio niguo tukoretwo tukiruta turutite maundu ngurani na umuthi ndira twike summary ya maundu maria tukoretwo tukiruta kimeki giothe kuma muthenya wa Monday. Na nitwambiririe na kuona thina ibuku ria Hosea ati Ngai nietaga ciana ciake akamahenereria niguo maandiko matwiraga akamatwara weru-ini. Hosea 2 kuma muraini wa 14 na akamatwara weru-ini nigetha amaririe wega nigetha amonie wendo nigetha amacokerie mithabibo yao iria yuritwo. Na tukiona ati wi weru-ini nduri undu ungi wiciragia uhoro wa Ngai mundu oigire ati there is no honest in a foxhole. Waingira thina-ini mwathani njiguira tha mwathani ndeithia okorwo wi ndege-ini ambiriria gutabatha kuria iguru mwathani tuiguire tha ona uria utahoyaga ni ahoyaga. Ngai ni tutwaraga weru-ini nigetha atureharehe hakuhi nake na nigetha tumumenye na njira iria tutangimumenya riria maundu maitu marathie wega. Okorwo ni kuri kahinda twendaga gukorwo turi hakuhi na Ngai niria turahitukira mathina-ini. Tuonire muthenya wa keri ati ona Jesu we mwene atwarirwo weru-ini nigetha akagerio na nigetha kuonekane niki kiari thiini wa ngoro yake. Akigerio ni mucukani after 40 days wa matuko 40 ekuria weru-ini akigerio. Na nionanirie ati Ngai ni ari wa bata gukira maundu maya ageragio namo. Ngai ni ari wa bata gukira mugate tondu erirwo atue mahiga matweke migate. Ngai ni ari wa bata gukira ritwa ati twigwithie na nitugwitikia we muru wa Ngai aca tonginya njiki uguo. Ngai ni ari wa bata gukira indo no tonga uria ritwo nduriria maru ngunengere wi wothe. Akaigerio na kionania ati thino wa muturire wake gutire kia bata gukira Ngai. Oro ucio niguo tuonire. Tugicoka tukiona ona Jusufu abararirio riraingirire irima-ini nehetwo cio iroto cia maundu manene maria Ngai akamwikira. Brother ciake ikimuinamirira ithe na nyina na brother ciake makimuinamirira na gwicira ni etagirira muthenya wa kwambarario no ndambararirio atwarirwo irima kiedio ta ngombo agiikio njera tondu maita maingi Ngai ni ambararagia ciana ciake riria maraikoroka. Na ndiu ni horo na twaraikoroka we my brother na my sister iyo ni sign ni ati Ngai ni arakwambararia. Ngai ndekaga maundu uria tura expect ato ni akora nego ku promote oro rimwe kona rucio no waheo position kinya wahota kuvutwo wira akahuthira njira ndaihu nigetha kunengere kiria kwirire tondu no nginya twende Ngai makiria position icio turaheo na makiria iroto iria twire nacio icio na dreams cia maundu manene no to utangienda Ngai beyond that dream we no ikure. Tuonire the fourth lesson tukiona ati Ngai ni atwaraga andu ake weru-ini. Ciana cia Israeli ni Ngai wacitwarire weru-ini kugurio gucokeririo Mathani 8 muraini wa keri uria ndamutwarire weru-ini gituma muhute gicoka ngimuhe mai nigetha menye niki ngoro-ini cianyu nigetha menye kana muri njathikagira kana mutinjathikagira. Ni Ngai watwarire ciana cia Israeli weru-ini no wega ni ati mahuta ni ari na solution akimahe gia kuria na thini wa weru ucio ri muthenya wa umuthi my brother na my sister Ngai ni ari na solution. Ngai ndakaga nyumba itari murango. Uruthani wa gatano uria turonire muthenya wa ira
nĩ atĩ nĩ tũmenyaga ũhoro wĩgiĩ gwathĩkĩra Ngai rĩrĩa twahĩtũkĩra moritũ-inĩ ma werũ. O ta ũrĩa thigari itwaragwo werũ-inĩ gũturĩinwo nĩgetha wĩra wao no kuga yes sir, yes sir. Rĩu nake Ngai nĩ atũtwaraga werũ-inĩ nĩgetha tũtrain tugage yes sir, yes sir. Na nĩgetha tũtikagĩe na kĩndũ twĩkĩrĩire makĩria ũrĩa twĩkĩrĩire Ngai. Tũtikagĩe na kĩndũ twendete makĩria ũrĩa twendete Ngai. Ngai angĩrotũteithia. Rĩrĩa gũthoma maandĩko matheru ibuku rĩa Ahĩmbĩrania 12 kuma mũraini wa 7 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ: inyuĩ kiragĩrĩriai mathĩna marĩ tarĩ irũithia nĩ gũkorwo Ngai aramwĩka ũguo ta mũrĩ ciana ciake. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ ũtarũithagio nĩ ithe? Mũngĩkĩaga kũrũithio, na gũtirĩ mũndũ ũtarũithagio, inyuĩ mũkĩrĩ ciana cia mũtumia wa njĩra, no ti ciana ciake. Ningĩ rĩ, ithuothe twanakorwo na maithe maitũ marĩa matũciarire na mũciarĩre wa mwĩrĩ arĩa matũrũithagia na ithuĩ tũkamatĩa. Nĩ ũndũ wa ũguo tũkĩagĩrĩire kwĩnyihĩria atĩa ithe wa maroho maitũ nĩguo tũtũre muoyo. Ngai aratwĩra tuoe irũithia rĩake, tuoe mathĩna ta discipline. Ngai arenda gũcreate discipline thĩinĩ witũ. Ngai ndaratũtwara werũ-inĩ nĩgetha tũnine, ndaratũtwara werũ-inĩ nĩgetha athiĩ kuo atwanange, nĩ gũtũrũithia aratũrũithia for our own good. Amen. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe kiumia gĩkĩ gĩothe, na ũgatũruta ũhoro wĩgiĩ werũ. Nĩ ũtũtwaraga werũ-inĩ nĩgetha ũtũrute, nĩgetha ũtũrũithie, na nĩgetha kinya tũhote gũkwenda makĩria maũndũ marĩa mangĩ twendete thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku. Twerekereria moko-inĩ maku ona tũgĩthiĩ na mbere. Arĩa marahĩtũkĩra werũ-inĩ, Mwathani mahe grace, na reke mamenye ti kũmanina ũrenda kũmanina. Ndũrĩ na mĩbango mĩũru ĩmegiĩ. Mĩbango yaku nĩ ya kũmarathima na kũmeka wega, na kahinda no karĩkinya no tuĩke wa gũtwĩka wega, ũtuĩke wa gũtwambararia, no tũme iroto citũ ikinyanĩre ũrĩa iroto cia Jusufu ciakinyanĩire. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhaya na twetĩkia. Amen. Amen. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ, and even the whole of that week gũkorwo ũgĩthikĩrĩria message ici cia nĩkĩ gĩtũma Ngai atware ciana ciake werũ-inĩ. Na nĩ ihoya rĩakwa Ngai nĩ akũrutĩte. Angĩkorwo wĩna kĩũria kana wĩna ihoyo ngera tũhoe hamwe nawe, ndũkaigue hinya kũria, hena namba ĩyo ya WhatsApp. Followers aitũ a Facebook. Ngai amũrathime na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa comment cianyu, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Followers, our subscribers thĩinĩ wa YouTube. Ngai amũrathime na nĩ thengio nĩ ũndũ wa support yanyu. Nĩ tũmwendete. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Thengio mũno.